Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie iNooro miaraho. NHIF na thibitari wa Kenyatta kuruguria mubango wa kurihira arwaru aria magomeirwo ni murigo wa mathiri. Gikundi kia muingi kuma Murang'a na Kiambu marenda kugairwo eka 7,000 cia mugunda wa Del Monte. Andu aria mena watha wa kuona kuma Laikipia kuhoya ndekani mieke ya mawira. Arutwo a Wayune na Lailoni wakirwo thukuru na kwehererio gwati wa gukirania rũĩ rwa Tana. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithima ni mohoro maitu ma iNooro miarahoga kunyita ugeni nie njitagwo Jambi wa Njao tukiathiriria mohoro maitu ni ati muingi wa kaunti ya Tharaka Nithi kugerera gikundi kia bunge ya muingi gitafanitie giikaro kia mwanya ya guthingiriria utongoria wa kaunti iyo gukinyaniria waki wa barabara iria ithukite na gikiro gia gutuika gitango kuri aikari. Itanya ria bunge ino ni gukinyia makaya ma muingi kuri atongoria na uhuthu. Waithira wa Nduati ena ripoti makiria. Gikundi kia muingi wa Tharaka gitafanitie giikaro kia mwanya kwarira mitaratara ya gukinyia mateta ma muingi kuri atongoria megimaini na uthii wa na mbere na marauga uthukangu wa barabara cia matura ma Tharaka utuikite gitango kuri aikari. Natoa mwito kwa viongozi wetu wawe watu wa kuzingatia maoni ya bunge ya mwananchi juu hawa wananchi, bunge ya wananchi natetea ndio waliwachagua, na bunge siku ya leo imesema barabara siwekwe rami kutoka Miomponi kupitia Mukodhima kupitia Nkondi isikane na ile ya Gashongo. Na hizo barabara tumesema lazima zikuwe bitumen standard, sababu hatuwezi kuwa tukitoka kwa vumbi tunaingia kwa matope. Tunatoka kwa vumbi tunaingia kwa matope. We are tired of that. Na sisi tutatetea wananchi. Maugete itanya rĩao ni gutetera ihoto cia muingi gigatiba na makiria kumathomithia uhoro wigie budget kuringana na ciiraniro cia atongoria aria mathurire, kuona mahuthagira ciiraniro cia kumathondekera barabara ta darasha ya kumaringia murimo wa utongoria na magacoka kuriganirwo nio. Na hii bunge la mwananchi ni kutetea haki na kuelimisha wananchi haki zao za kikatiba na mambo ya budget, na ile kulingana na zile manifesto za wanasiasa walipeana wakati walikuomba kura, kumake sure manifesto zao wanasiasa wamezieka kikamilifu na wananchi wafurahi kwa sababu ya maendeleo. Muhake ama ile haswa ile kitu tumetusukuma tukaona kwamba tukue na hicho kikao ni kwamba ili mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye hataweza kukimbia kutoka hapa kwenda Nairobi, mwananchi ambaye hataweza kutoka pale Mukodhima kukimbia Marimanti, mwananchi ambaye itakuwa ngumu sana kufika kule Kadhwana headquarter offices kwenda either kukutana na mbunge wake ama kukutana na mwakilishi wake kuweza kumpatia ripoti zake. Uthukangu wa barabara cia matura uhingete uthii na umiria wa magetha migunda-ini. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Andu aria maikaraga na mawathe wa kuona kaunti-ini ya Laikipia ni marakaira thirikari imahe mawira niguo mahote kwirugamirira miturire-ini matakwihoka uteithio wa andu angi. Maikite ihoya thutha wa kurikia mathomo ma kompyuta muciini wa Nanyuki, makiuga thengia wa aingi ao gukorwo mari na githomo makoretwo na ihinda iritu riria magwetha wira makiria ofici-ini cia thirikari. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti ino. We have decided today with Ahadi Trust to adopt 10 patients. Ahadi Kenya Trust is adopting 3, Ushiriki Wema is adopting 7. And part of the contribution here of beds, I am proud to say that Ushiriki Wema has also adopted a bed, and we hope to adopt a few more beds as we go along the way. One of our major challenges that we have been having is indigent bills. We have an indigent bill close to 8 billion cumulatively. Those patients who can't pay won't pay. And that's why now we are moving, and because we know to attain the UHC, the way to go is the NHIF.
all financing. Tukite ni undu wa kuheana itanda itanda 33 iria cikuheanĩtwo nĩ NSSF na wabici ya Tesi Musalia uria mutumia wa cabinet secretary chief prime cabinet secretary na umuthi ni twaruguria tabarĩra ĩngĩ haria turauga adopt a patient kana ni adopt mũrwaru na ku adopt mũrwaru ni kuga atiriri we wina mbeca oko ni ukuoya family imwe umirihire 6,000 o mwaka NHIF maundu ma thibitari ma bills maundu ma uthirana andu maika harambe maundu ma uthidaga ati mundu achuga ta guthibitari tarude na mbeca na nä twacånga må hera riboti ä yo wakorwo kä rorera nä ya mutumia wa nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa wĩtagwo Tesi Mudavadi akĩrugũria mũbango wa mutumia akĩrugũria mũbango ũnyitanĩri-inĩ na Ahadi Kenya na mariheire arwaru 10 Kenyatta kandi cia NHIF. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta ndagĩtarĩ Evanson Kamũni augĩte mũbango ũyũ ũrongoreirie kũhũthia mũrigo wa mbiru ĩrĩa iremereirwo kũrĩhĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hĩndĩ-inĩ rĩu thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ wamũkĩrĩte itanda 23 rungu rwa mũbango wa Adopt a Bed. Nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũnyagia ndawa thibitarĩ cia icigo cia ũmbunge 10 kaunti-inĩ ĩyo. Ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 49 nĩ cigũrĩtwo nĩ thirikari ya Naikuru igĩtanywo gũtũmwo thibitarĩ-inĩ cia matũra na level 4. Nĩ mũrigo wa ndawa na indo ingĩ cia mathibitarĩ iria itanyĩtwo kũnyagio mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa dispensary na level 4 kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũrigo wa ndawa ici wamũkĩrĩtwo nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno na CC wa ũgima wa mwĩrĩ makĩranĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwaga ndawa kuona thibitarĩ ciothe cia Naikuru rĩu nĩ ikũnyagio, which are flagging off to our all dispensaries, health centers and low volume level 4 hospitals across the county. But we have other level 4s which are far and wide. They have very few patients coming to their facilities, so they are not able to support themselves fully. Those are the ones we normally send drugs. We put them with the other health facilities, that's level 2 and 3. And we supply them with drugs. Ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 49 nĩ cigũrĩtwo nĩ thirikari ya Naikuru ikiongerereka ithabu-inĩ cia iria ciagũrĩtwo mweri-inĩ wa ĩtatũ. We had earlier in November last year, we flagged off a consignment of 48 million Kenya shillings to health facilities in the county. Indeed, one of our Governor Gihiga's main pledges to the residents of Nakuru County was to improve healthcare services and, more importantly, to end the shortage of drugs and medical essentials in our public health facilities. Ndawa ici gũtũmwo thibitarĩ cia icigo cia ũmbunge 10 gũkũ mũnini wa gavana akĩranĩra thirikari ya kaunti nĩ kuongerera mũrigo ũngĩ wa ndawa nĩguo kũgomania thibitarĩ ciothe cia Naikuru. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Arĩmi a kahũa rĩu nĩ mahũthĩirwo mũrigo wa kũgĩra bataraitha kuma makombe-inĩ ma NCPB thutha wa mũbango wa kũmakinyĩria bataraitha ĩno kũrugũrio thothaitĩ-inĩ ya Kĩbĩrĩgwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mĩhuko 11,000 ya bataraitha ya thogora wa thĩ na marĩ na matanya ma atĩ nĩ kũmahũra njeki na kũmahonokeria mahinda. Boni Wathuku ena riboti ĩno makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango nĩ ũtongoretie mĩhang'o ya kũrekereria bataraitha wa thogora wa thĩ. Muoroto arĩ kũnyihĩria arĩmi mũrigo wa thabarĩ ndaya ya gũkinyĩra bataraitha ĩno ĩrĩa maragĩraga nginyagia thito-inĩ cia Sagana. Rĩu nĩkĩo tũracokire kũnyitanĩra na chairman nĩketha bataraitha ikinyo cooperatives arĩmi mambe were bakuhĩ nĩketha tũmacĩbĩre garama ya gũkua bataraitha. Na secondly, bataraitha ĩyo ĩrokire iroka na mbei ya reithi niketha mũrĩmi wothe akorwo akĩbota kũrĩma. Mĩhuko 11,000 ya bataraitha ĩno nĩyo ĩrehetwo kũrĩ thothaitĩ ĩno ya Kĩbĩrĩgwe, nao makahe arĩmi na makamarenga mbeca nini mũgarũ na thogora wa igũrũ ũrĩa makoretwo makĩgũra naguo. Tũikarire kabũa thĩ na ni maũndũ manyu mothe nĩ nyandĩkĩte na ngamenya mathĩna arĩa mathĩnagia arĩmi, ũboro wa mathirĩ makoragwo na arĩmi, ni ngathiĩ bara ndĩmĩige ndĩmwĩre ũrĩa ũkoragwo gwĩkĩte atĩa gũtariĩ. Ngũngũ-inĩ kwĩna mĩhuko 3,000 ogĩthii gũtena bataraitha ya CN na 17 na arĩmi tũrakuire bataraitha nyingĩ
ya kimera giki na kimera kiria kiroka niki tondu tutiwe kana fertilizer ngi nigukorwo yoka. Nĩ ndeto ĩrĩa arĩmi makenereire na njĩra nene, makiuga atĩ maratũrĩte marĩte raini thito-inĩ cia irio nyũmũ cia Sagana matakwamũkĩra bataraitha ĩno. No rĩu bataraitha tũkinyĩire gũkũ gĩthĩi-inĩ society-inĩ ĩgacoka ĩgoka ithĩi-inĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ona production itũ ya kahũa nĩ ĩgũka ĩkĩongagĩrĩrĩkaga nĩ tondũ wa bataraitha ĩrĩa tũretwo nĩ thirikari. Na rĩu twĩna ũma atĩ bataraitha ĩyo twahũthĩra kahũa gaitũ nĩ gũkorwo kagĩrĩte mũno, ona kage na grade, ona gwakinya hingo yani ya ona gwakinya hingo ya hĩndĩ ya kwendio kũrĩa thoko-inĩ nĩ tũrĩonaga mbeca nyingĩ tondũ nĩ gũkorwo gakiuma mbeca nyingĩ. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ kũrĩ na bata mũnene ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũgacĩrithio na kũheo macini cia kĩrĩu kuona iria irĩkũ itiraruta wĩra. Kamau wa Mũrango ta chairman kũrĩa wa Ngirigaca athondeke maũndũ ma kahũa na mama Kadamia nĩ njũĩ no aranĩirie na CS Moses Kuria na nĩtũraskuma mũno na tũraskuma nginya CS wa Ngirigaca Linturi getha maũndũ manyu magĩrĩre. Twĩna mathĩna maingĩ mũno ma factory no itũ to aba tũrona mbica aba atĩ nyũmba na ndũĩ aba kwĩna mĩtambo na macini ngũrũ piũ ngũrũ kũ mathenge ngũrũ gũgaceri ngũrũ nginya gũcam. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mamũkĩra bataraitha kũhetũkĩra thothaitĩ-inĩ ciao cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa maugĩte atĩ nĩ ũkũmanyihĩria ngarama. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kĩbĩrĩgwetia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Aikari a matora ma Wayuni na Lailoni kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ makĩirwo cukuru ya mbere ya mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Arutwo matora-inĩ maya makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ya kilomita 12 gwetha mathomo kũrĩa makoretwo magĩtuĩkanĩria mĩtitũ-inĩ o ũndũ ũmwe na kũringa rũĩ rwa Tana rũrĩa rũmaigaga ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa kwaraha rĩrĩa kwaura mbura nene. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Ino nĩ thukuru ya mũthingi ya mbere matora-inĩ ma Wayuni na Lailoni kaunti-inĩ ya Kilifi, aikari magĩkũngũĩra gwakwa kwayo kuona hau kabere arutwo matora-inĩ maya marathiaga thabarĩ ya magũrũ ya kilomita 12 o nginyagia cukuru iria cirĩ mwena wa Kipao na Handaraku. Kũringana na aikari a gĩcigo gĩkĩ, ciana cia cukuru cikoretwo cigĩtuĩkanĩria mĩtitũ-inĩ na oho kũringa warie wa rũĩ rwa Tana rũrĩa rũmaigaga ũgwati-inĩ rĩrĩa kwaura mbura nene. Ingine ni kukiwa huwa inafurika inajaa mpaka kule, kwa hivyo hata hii bridge haitusaidii, lazima tutumie dau, nayo dau huwa si yetu, ni ya mtu individual, huwa natulipisha hiyo pesa 5 kwenda 5 kurudi in the evening. So hiyo ndio shida. Tunapata tabu sana. Tukisema kweli tunapata tabu sana. Nina zaidi ya wanafunzi 200 na ambao kwamba wanavuka wanasoma huko. Kama hii si bridge, huyu mzee kujikakamua anaitwa Said, kujikakamua tujengee hii bridge, bila shaka ingekuwa na changamoto ya kuwa watoto hawawezi kuvuka wapate elimu. Kuona darasha ĩno nĩ ĩtũmĩkaga rĩrĩa aikari maratũngania mabata mao, rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmakĩra darasha ĩtagũkuo nĩ mũihũro wa maĩ. Kwa hivyo tunaomba serikali, Mwenyezi Mungu akiwajalia na sisi akitujalia kuwa ni riski, ni serikali ije tujengee foot bridge kwa muda mfupi kabla ya maji ya kilimo ambayo kwamba tunatarajia kwamba itakuja mwezi wa 4 mwezi wa ngapi mwaka kesho. Oho nĩ morĩtie thirikari kuongerera mũigana wa arutani macukuru-inĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera iNooro TV, ngetwa Karo Kinyugo Mwaura. Gĩkundi kĩa aikari a kaunti cia Murang'a na Kiambu arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi gĩa Kandara Residents Association nĩ monganĩtie hamwe makĩenda thirikari mahe gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Del Monte kĩrĩa maugĩte nĩ ĩka 7,400. Gĩkundi gĩkĩ kĩa amemba matanyihĩire 5,000 maugĩte makoretwo magĩikara ta mathikuota mwena wa Thika na wa Kandara ona thengi wa gũkorwo mwaka-inĩ wa 2021 kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩrĩa yathuthagia mũgũnda ũyũ yendekithirie komishoni ya mĩgũnda nĩyo NLC eheane gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda ũcio kũrĩ gĩkundi kĩu. Kate Muthoni ena riboti ĩno.
Ni ameba gikundi gĩa Kandara Residents Association a kaunti cia Murang'a na Kiambu aria magomanite hamwe makuite ibandiko ciandikitwo mateta mao magwitia kihoto kia mugunda. Aikaria maratetia thirikari ni undu wa kiria marauga ni gwikururia mihango-ini ya gukinyaniria notithi ya gatheti ya commission ya migunda ya tariki 1 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 iria yauga gicunji kia 70% kia mugunda wa Del Monte kiagirire guthie kuri muingi guku nakio gicunji kia 30% gigithie kuri thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu. Mugunda ucio kumura twatwire gukinyira tuthite magoti-ini tugathie Murang'a RLC magatua itua ati mugunda ni tukuheo ni thirikari. No riri tuturaga tucirithirio tondu muthungu amenya ni twathie ni twahotana agathia kaheana mbeca tukadirithio kihoto gitu giku tuigwira ithatithio kihoto gitu giku tuigwira ithatu tondu mundu ucio ni tucitana ruru muno macia mara matumite tuhe mugunda uyu twarie igoti dinona county guti mundu wothe wa county wahetwo mugunda wathite igoti riu nie ni ndarite na nie ngwetwo ndi thutha muno gukorwo ndiganire ni ndaigwa ndina ruo ruingi muno ndaririkana maundu macio mothe ni nie njikite. Kuringana na ikaria ihinda-ini riri maraikara ta mathikuota icagi-ini cia Matharau, Umoja na Gacagi ona thengia ukorwo maithe mao maririrwo mugunda-ini ucio wa Del Monte. Tuturaga tukinyagira mugunda wa Del Monte ni tondu twaikaraga Chacha ku mugunda ucio wa Del Monte na ku nikuo guka makwiriire cucu makwira ku baba gikwira ku ithuĩ ithuĩ tũtũrĩte igoti-inĩ tũkinyĩrĩte mũgũnda ũcio wa Del Monte na rĩu nĩ ithuĩ acio twacoka gũcoka kũriganĩrwo mariganĩrwo nĩ ithuĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakũria president gũtũnengere 70% itũ nĩhĩtũkĩtio nĩ parliament. Aikaria maugĩte gũkinyĩria rĩu thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao kĩa 30% kĩa mũgũnda ũyũ ĩndĩ o matirĩ mamũkĩra kĩndũ ona thengia mateta maona nĩkĩo rĩu marahoya president na mũnini wake maingĩrĩre ũhoro ũyũ na mamateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩao. Bunge ĩno ĩkuo-rĩ under the leadership ya muthamaki wa bũrũri president witũ twendete Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua-ri makinya maria makinyetwo matahingĩtio ri riu nimo turamuhoya muke mutuhingirie nigetha rana ithuĩ ri twiguage twi safe twi moko-ini manyu. President ni arathire mathiko haha Kandara kwi David wa Irungethe former MP wa Kandara na ndĩraigua kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa arandeire Bwana Kang'ata mbeca cia gũka gwaka project thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte. Ndĩroyũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a Kandara resident rĩ nĩ ithuĩ tũkinyĩire mũgũnda ũcio mũgũnda witũ 70% rĩ wĩha. Kuringana na ikaria Dithemba ya mwaka wa 2021 nĩguo komiti ya bunge ya gũthũrima cira wa mũgũnda ũyũ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũmbunge wa hĩndĩ wa Narok ya rũgongo Moitarel Ole Kenta yendekithirie na gũkindĩra itua rĩa kũgaĩra gĩkundi gĩkĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda ũcio. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shilingi 250
ukirihana installments uraigerera deposit ya shiringi 50,000 balance ukariha o kahora kahora buku buloti ya kuomuthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 177 na no shere wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Mwako ugemaga ni mabati na magikoro me magutura na makoro na thogora mwega. Capital Mabati ni makoro boetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warrant ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhetukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito haria Spa Mall Thika Road na ni ukurehero mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Shamba ni title. Neo kabuni ile togoreti hari hoyani wa title deed. Neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi girigana limorea 20. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka 15 kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girigana 230 cash. Na shirigi giri magana meri mamiro na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718-004455. Kana utushere Ruiru Towni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. na twacokereria o wega tugithie na mbere ni ati muingi wa Kajiado uretio kuhanda miti kwa wingi riri kuraura niguo guteithia thirikari gukinyaniria kioneki kiayo ya kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032. Uhoro uyu uheanitwo ni amemba gikundi gitagwo Sauti Mashinani magitwarithia mihango ino mathukuru-ini, makanitha-ini na matura-ini ma Kajiado ya gatagate. Ngojiriwa wa Njohi ni aratariria. Niguo gukinyaniria kioneki gya thirikari gya kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032. Gikundi gya Sauti Mashinani ni kiambikite kampeni ya uhandi wa miti itura-ini ria Ororopil, Kajiado ya gatagati. Matongoreti no mikarigite wao Josephat Joroge gikundi giki kihanite miguro ya miti kuri aikari a itura riri niguo guteithĩrĩria kuramata maria maturigicĩirie. Tumekuja kuelezea bado kuhusu important ama maana ya kupanda miti kama vile rais alisema anataka bilioni 15 na inaleta maendeleo kama hiyo ya miti. Unasikia miti tukishika tunasema kila miti ina represent peace, so tunajua tukipewa ni pia ni mwito wa serikali kwa sababu wametoa mwito wa kupanda miti. Kwa hivyo wataeneza, hata nasi tutashikana nanyi tuweze kueneza mashinani ama kila upande wa kwetu mashinani huko chini pali tupo ili watu washike. Na kuona Kajiado ni imwe ya kaunti ile irauraga mbura ya kuigana, muingi uritio kunyitanira uhandi-ini wa miti hindi no mbura iraura. Turaregana na horo wa utemi wa miti na horo wa gucina makara. Reke tuthie na mbere kuhanda miti na tuthie na mbere kumiromboia na nigetha tuhote guthondeka maria mothe maturigicĩirie. Bado hiyo shida ya maji pandeu ni mingi sana. Wamama wanatembea kilomita 10 mpaka hata 20 wakipita juu ya milima hizi wakiendea maji. So tunaomba kwa
wale ambao wako na uwezo wa kusaidia waweze kutukumbuka, ikiwa serikali kuu ama serikali ya county watuangalie katika mambo ya maji. Mihang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ na matũũra-inĩ, mũingĩ ũgĩkenera ikinya rĩa gĩkundi gĩa Sauti Mashinani kũmahe mĩngũrwa ya mĩtĩ. Pia tuna shida ya maji wakati tunataka kufanya maendeleo kanisani ama kazi za maendeleo hapa. Wakati hakuna maji, kazi inakuwa ngumu. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ thirikari rĩthiĩte na mbere na kũrurumũra marakara kũrĩ ngwatanĩro itiganĩte cia aruti wĩra wa mũingĩ. Atongoria a ngwatanĩro cia gũtetera arutani KUPPET kaunti-inĩ ya Busia marauga mĩcara ya arutani ndĩbatiĩ kũrengwo ona ciringi, tondũ na mabatiĩ kuongererwo mĩcara. Ngwatanĩro ĩyo ĩroiga thirikari ndĩrekĩrĩra maũndũ marĩa mena bata ta mĩtaratara ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri, ĩndĩ no kũhatĩrĩria Mũkenya. Uwezi kulazimisha mtu ama ng'ombe ambaye haitaki kunywa maji anywe maji. Au walimu, they have taken loans, they are on mortgage, wamejenga manyumba, na kwa hivyo kuongezewa another burden, wamesema la hasha. Let the housing scheme be made voluntary, not compulsory. We are requesting kungekuwa na public participation ili walimu, maoni ya walimu izingatiwe. It is at the teacher's point that the rubber meets the tarmac. Our payslips are in ICU. Tafadhali sikiza maoni ya hao walimu. Ndio unasema wengine hawana payslip, hatujakataa. Lakini haikuwa kutaka kwetu sisi tukua na payslip au wakose, wengine ni walizi. Sisi kama walimu wa kike tumekataa mambo ya housing finance kwa sababu mabwana zetu wametujengea manyumba. Tuko na manyumba kwetu na hakuna mtu ameuliza nyumba kutoka kwa serikali. Sisi tumefanya kazi, Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni arutĩire mũkana arĩa makũheo kandarathi cia waki wa barabara magakuruta wĩra mũkinyanĩru. Wavinya augĩte ndegwĩtĩkĩra ene kandarathi kungumia mbeca cia mũingĩ na gwaka mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro. Akiaria thutha wa gũthũrima waki wa barabara ya kuma Miwani gũthiĩ taũni-inĩ ya Machakos, Gavana Wavinya Ndeti erĩte ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra kaunti-inĩ ya Machakos meharĩrie gũtunyũkithio kandarathi icio akorwo matikũruta wĩra ũkinyanĩirie ikĩro. Kwa hivyo nawaambia makontrakta, fanyeni kazi mzuri, ndio hata sisi kama Machakos tuwe tunajivunia kuwa na makontrakta wazuri wale wanafanya kazi mzuri Machakos. Hata sisi watu wakuwa wanakuja kubenchmark hapa Machakos. Wavinya arutĩire maabitha a thirikari yake mũkana mũhiũ wa kũnyitana ene kandarathi kũingĩria wara mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere nĩguo megune o ene. Gavana Wavinya thaithĩte arĩa othe mekũheo wĩra nĩ thirikari ya Machakos maurute na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Vile mimi sina urafiki na wao katika kazi, na wao wasikuwe na urafiki na makontrakta. Tunaelewana? Let them not be friendship between you and contractor. Let the contractor do what they are supposed to be doing. And if you're a good contractor, sincerely speaking, why would you not be given work in Machakos? Oho Gavana Ndeti erĩte ene kandarathi ndegũcerithĩria marĩhi mao marĩkia kũruta wĩra ũrĩa mahetwo. Bata nĩ marute wĩra ũkinyanĩirie ikĩro gũtarĩ gũkungia thirikari ya kaunti wara. So long as mtu makaratasi yake iko sawa, mimi sina shida. Any businessman anaenda kuomba pesa kwa bank akuje ainvest. Na kama halipwi kwa sababu alikopa hizo pesa, interest inaendelea na kufanya nini? Kupanda. Tutakuja tukaa chini na wao, tukue na mikakati mizuri, tulipe watu. So long as it is clean and the job is there, I don't have a problem. Wavinya augĩte thirikari ya Machakos ĩratwarithia na mbere mĩbango 52 ya waki wa barabara kaunti-inĩ ĩyo ya Machakos. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Justin Emoni niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa ngwatanĩro ya onjoria na ene iganda rũhonge rwa Turkana thutha wake kũhotana atarĩ na mũng'ethanĩri. Emoni egũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 3 akĩranĩra kũgacĩrithia biacara thĩinĩ na nja wa bũrũri, kuona Turkana ĩhakanĩte na mabũrũri ma Uganda na Ethiopia.
kama chairman ni kushirikana na Governor His Excellency Jeremiah, that is the county government, national government, to make sure Waturkana wamesaidika. So tutakuwa tumesaidia watu wetu. Wakati tutafungulia hawa kwa protect na kuwafunza kufanya benchmarking Uganda, kuingia Ethiopia benchmarking, kujua biashara ya Ethiopia inafanywa namna gani. Kama chamber ya Turkana County, we are ready to interact with other chambers all over Kenya, and we are also ready to partner with outside countries like Australia, Germany and America in terms of business. Tuko na mwanzo mpya and we are very much grateful. Itawezekana tukishikana mikono na other people na county government na partners ili tuone enabling environment ya kina mama. Mocarĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyamira nĩ hingĩtwo kwa ihinda nĩguo kũheana mweke wa gũthondekwo werũ. Ikinya rĩrĩ rĩoyetwo kũrũmĩrĩra mateta ma aikari arĩa maugĩte mĩako ya mocarĩ ĩyo ndĩkũrĩte mũno na gũcũngĩrĩria thirikari ya kaunti ĩyo kũmĩhinga nĩguo kũgacĩrithia motungata. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyamira Ndagĩtarĩ Ombati Mokua augĩte mĩĩrĩ yothe ĩkwamba gũthamĩrio mocarĩ ya thibitarĩ ĩriganĩtie ya Kinara kinyagia rĩrĩa wĩra wa kũhe mocarĩ ĩyo riri mwerũ ũkarĩka. Next week, they will come and advise on what is supposed to be done. Then kubomolewa kutaanza, and the mortuary renovation will officially start. From this week, Monday, bodies hazijakuwa zikiwekwa huko kwa mortuary yetu ya Nyamira Hospital. Instead, we signed an agreement between us and Vuomboga. We call it Kinara Hospital, where we are now taking the bodies for preservation. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jitagwo Kinywa Wairatu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboy Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Divenco. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitagwo Engineer Waweru, Director Vinkley Real Estate. I am a member. I'm a member. I am a member. Neither tukite gushokia mwihoko thogora-ini wa migunda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Wa Mwangi. Ene kirego miri oko muthi guthire atia. Reke ngwire. Lita imwe. Uga igiri. Ithatu 39. Ati 39? Yes. Kuma ri. Niki? Kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus. Ati Max Pro Plus. Ni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwire. Sodia. Nyonete biũ tarutaro neno ri. Nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri. Nagona. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwetia ndume na ihenya, kwoguo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega
mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Glaucoma ni murimu wa kunyita ungiaga guthaitirwo no ure maitho kaimana. Tire mundu ungegiria ni ngukugiria atia gwiciria ni uriganirwo uraraniria nao. He gathanduku getagwo repression. Hau niho mundu aikagia maundu maria maramumakia, maundu maria atangenda kwaria muno. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Msalaba ndiyo asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Nina uzima na furaha daima. Sioni haya kwa Bwana, maana kwake nitang'ara. Hata wacha roho yangu wala kunikana. Nina uzima na furaha daima. Njooni tufurahi pamoja. Dial *811 344# to get msalaba. Oregine twacokereria tugithi na mbere ni ati ngwataniro ya arigitani ni irutite mukana wa mururungano thiko-ini 40 na ciukite kungituika thirikari iguthie na mbere kuhingira matumendekithia mao mana ni hamwe na kwerehurio kandarathi ciao na kuongererwo arutwo aria mariteithanagia nao kuona namba ya aria marenda utungata wa urigitani ni ambatirite. Mwikariri giti wa ngwataniro eno Peterson Wachira augite ruhonge rwa urigitani ruri haceke kuona ona arutwo aria mareruta urigitani matigana kuriho. We have issued a strict notice that is going to end together with the other unions. It has 44 days remaining because we issued a 60-day strict notice last time when we called you here. We want to say we have not received any response so far, and the strict notice remain in force. We are sensitizing our members about this because we cannot continue to have a government that is not responsive, and we continue going to boardroom meetings that do not bear fruits. The medical interns were yesterday demonstrating to the ministry because they have not been paid. The clinic officer interns have also completed. Those who are doing their internship for 1 year, they have exited. And the Ministry of Health has not posted the current crop of the interns. Thoko ya irato ya Gikomba ni imwe ya thogora iria ikoragwo yandikite onjoria aria aingi thoko-ini iyo. Amu kirato kingi gakinyira muguri gikoragwo kigereire moko-ini ma buroka mwene mbiru muguri uria ucokaga ugacithambithia thoko-ini iyo mbere ya ciendetio cocoro-ini itiganite mucii-ini munene wa Nairobi kana matura mangi guku bururi-ini. Njenga wa Boi ni aracerete thoko-ini iyo ya Gikomba na akahariria riboti ino. Thoko ya Gikomba mucii munene wa Nairobi ni undu wi hinya kwaga gucemania na kuo matitikite mbiru ya irato, na kaingi andu aya matiraga mundu ehere mahituke maragia na ihoni. Amwe ao makoragwo matwarire irato icio athambia irato. Aria matamburikite na guthambia kirato gia mutumba onginyagia gikahana ta gikieru. Naamkanga kitu saa 10 nakuja huku Gikomba. Tunakujanga hapa kugoja viatu, sisi tunakujanga kuosha. Utaha nyitite kirato giki ni kia Jordan. Na kirato giki ni getha gikinye ha guthambia. Gikoro kirehetwo na mbiru, cireho na rori, cireho na turera, na cikakinywa guku Gikomba.
na ciakinywo guku gikomba na bei ni tofauti kuringana na uria kiara tukihana na giakinywo haha haria menda guthambia nigetha kiarikia guthambia giko kiagirite na ngiremwe ni ciukaga cithukite na cigoko cigithondekwo. Maugite wira wa guthambia iratu guku wandikite magana ma andu ethi akaingi wira wao ndukuagwo no ritu no kuri endia a iratu aya ni andu a bata thuguri-ini ino. Spray cietu ni to giuke no giuke ukagibundithia ukamenya kiria kihana tondu no ke no githatu thu korwo ndurathambia wega ukumuthe uru kana uthukie no ke ugorore uria kirathambio thiku ta igiri wamenyera uingire hau wira-ini. Kumutha wega niki tira kumutha wega no gwituma utiri undu ungi no gwituma ugakumutha wega na kiratu gikagira. Moja ni 10 sasa ukioja viatu 50 hiyo ni 500. O muthenya ndukwaga ciringi 100 kuma mugwanja uguo guthambia. Kuringana na John Njuguna wira uyu ubataraga mundu wiitikirite na wihotorete kuruta wira amu kwambiriria no ciringi 300. Mary Mado 50 ya furacie kibao gia thabuni 30 cia thabuni wa mututu na ihiga ria gukumutha iratu ona 500 matirathira matingithira. Riu tani ndi graduate wa economics and mathematics kuma 2012 iyo ni miaka 11 kuma graduate wa Kabarak University na kumania na hindi iyo ngina umuthi mawira mundu applyaga na akaga no hata ukorwo andu aingi muno me micii na magokota ko ni mathomete makarigwo kuria maguthii no ni ndenda kuma encourage one thing ati metume ona okorwo ni uthomete witume rutanani no ngirato ndirathambia na tukiciendagia tukietera ati thirikari ithondekage maundu akorwo nake akorwo na handu enyitiriire no na thengia wa maya mothe aria mendagia iratu ici na mbiru augite wira uyu ni uthiete thi kumana na thogora wa iguru wa mbiru kuma nja wa bururi. Miaka 3 mithiru niguo mirigo miega biu na wenderio ite 5 ite 3 ugakora iratu icio ni uraruta iratu cia kuma 8,000 murigo ucio wahota gucoka no riu iratu ciroka nginya 10,000 ukagia hathara tondu no uhingure murigo wage iratu cia bei ugusine mbeca ona 3,000 na ukire guthukuma ugakora nduri kindu wainukiria ciana. Maugite iratu ici ciendeirwo thogora amu gwithi ukiringithanio na wa iratu njeru aguri ao aingi makiuga ni andu ethi aria mendaga iratu iria iratigia no matikinyite thogora. Thogori ya iratu guku thoko ya Gikomba ikoragwo yandikite makiri ma onjoria amwe ao ni anake aya aria marathie na mbere na guthambia iratu no maugite kiremithia kiao kinene ni mbiru iria irakorwo igiuka guku bururi-ini makiuga ikero ni ithiete thi guku makiuria thirikari yambike mitaratara ya kugacirithia thogori ino. Ngiribotera iNooro TV kuma thoko ya Gikomba mwena wa iratu Stagwo Jenga Waboi. Maafitha utuiria kaunti-ini ya Bungoma ni mathite muhunjia umwe wikaine ta Nabii Yohana kwineana kuri borithi na kwandikithia ndumiriri makienda guthuthuria migendere yake. Kuringana na komanda wa borithi Bungoma Francis Koli, borithi ni mambiriirie uthuthuria umwegie riria muingi wandikithitie mateta ma kumukuruhania na witikio mwogomu. Muhunjia uyu wa kanitha wa Church for All Nations uria uri itura-ini ria Nandolia mwena wa Kandui kuratuika ari na atumia 42 na ciana 289 na iguru wa uguo ni aruguritie kirikaniro giake mwene. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma iNooro miaraho ngatho cia mwanya ni na mbere na kwirora tabarĩra itiganĩte cia iNooro TV ni njitagwo Jambi wa Njau gĩa na muthenya mwega.